No wega to ti mbeca ciake akĩhoyaga, ahoyagĩra andũ arĩa akũrũ. Reke tũmũthĩ tũmũkũngũĩre tũkĩririkanaga andũ arĩa akũrũ. Ũngĩndũmĩra ndũmĩrĩri ya cũcũ wanyu, mamu wanyu, mũndũ wothe mũkũrũ ũrabatara ũtungata waku, nĩ ngũmĩthoma na tũkageria gũteng'era mũno mũno tondũ mahinda nĩ manini. Kũhana atĩa, Shiko? Ũhoro waku? Mwega mũno. First of all, congratulations. Thank you. Thank you very much. Ũhoro wa Nyĩrĩ? Nyĩrĩ nĩ kwega. Nĩ nĩkũroneka ta gũkura. Gũtianjĩtie kura? Gũtianjĩtie kura. Nĩ kwaurire iyo. Ndagereire Nyĩrĩ Sunday. No ndagĩkire ĩyo ya marũa, ĩrĩa ndagĩkire ĩrĩa ya Nanyuki. Athĩ kũhana atĩa? Kwega mũno. Ndaigua ndĩ mũrathime. Ndokĩra ndakora ndĩrahuhia kũrĩ matarahuhia. Ndokĩra ndakora ndĩrahota gũ smile kũrĩ matarahota gũ smile. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ, the last time ndarĩ hana Kamau, ndarĩ mũrwaru mũno. In fact, ona Ndaririkana. ndahoyaga Ngai ndikahae. Na ndiakĩhaire. TB nĩ thiru rĩu? Nĩ thiru. Nĩ ndetĩkire kũnyua ndawa for 6 months na nĩ ndahonire. Nĩ wega mũno. Na he kĩndũ kĩmwe ndĩreyũria gĩkwĩgiĩ ũhoro wa gũtungatĩra andũ akũrũ. Nĩ twanaũheana wanoka haha nginya tũgakũngũĩra wĩ Tangatha, no nĩ ũrathire na ũraheo kĩheo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Switzerland. Kwarĩ mweri cigana? Kwarĩ mweri 19 September. Na ndahereirwo Switzerland, ka gataũni gathaka mũno getagwo Montreux. Na Montreux rĩ, na ndaheirwo gatagatĩ ka nĩ institution kana nĩ network ĩtagwo the Global Aging Network. Na maheire award haha ĩtagwo the Special Commendation Award for Aging Services in Kenya. It's, na niyo the Global Aging Network yaformirwo kĩndũ how many years ago? 30 years ago. Na award ĩno ĩrokire Kenya rĩa Africa rĩa mbere. We nĩwe mũirĩtu wa kana mũtumia wa mbere gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa, kana ona mũndũ wa mbere Africa Africa. kũheo ngerenwa tene ya thĩ yothe. Ĩno nĩ ya thĩ yothe? Nĩ ya thĩ yothe. Na hetwo through nĩ Global Aging Network. Maroraga kĩ nĩgetha mahe mũndũ ngerenwa teno? Nĩ maroraga authentic, kũrora kana wĩ genuine kana biũ nĩ ũrutaga wĩra. Nĩ mekaga investigation ciao, nĩ mathiaga mĩciĩ, nĩ moragia ciũria na ndũmenye. Rĩu niĩ no marũa ndanyitire ngĩona in fact ndarĩ hakuhĩ kũgwa ngĩaga gwĩtĩkia. Tondũ ndwĩkaga ũndũ ũyũ nĩgetha ũheo ngerenwa? Niĩ ona ndiũĩ, actually ndiũĩ, no nĩ ndathiĩte conference ĩtagwo International Association of Gerontology na Geriatrics, kũndũ ndariakire ũhoro wa kaũndũ kegiĩ ũrĩa andũ mekaga maũndũ ma andũ akũrũ na ũrĩa andũ maviuaga andũ akũrũ. Mationaga maũndũ marĩa niĩ nyonaga, ũmonaga maũndũ marĩ gũkũ igũrũ, no niĩ actually mekire thorough investigation. Ndamoririe mũthenya ũcio, ndamoragia, "What did you see? Nĩkĩ muonire? Mwaheire nĩkĩ?" No nani ngaigua ngerenwa no ndiaheirwo tondũ wa niĩ, ndaheirwo tondũ wa andũ akũrũ kũnjĩtĩkĩra, ndaheirwo nĩ ũndũ wa media kũ highlight maũndũ maya ma andũ akũrũ, Inoro na arĩa angĩ othe kũ highlight kuonania. Ndaheirwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mandeithagia, mũndũ wothe wanahe kĩng'oto, wanahe mũtu, wanahe kĩthiriti, wanahe mũrĩngĩti, na mũno makĩria nginya timu ĩrĩa ndutaga wĩra nayo na gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ. Rĩu ngerenwa ĩno ndĩramĩta ya Wanjikũ na ti ya Purity Foundation. Nayo ĩno nĩ ndũ? Nĩ itũ. Ĩno nayo nĩ award ndaheirwo on ĩtagwo International Women's Day. Ndaheirwo nĩ humanitarian work. Ĩno rĩu nĩ niĩ ndaheirwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũu kumĩra gũthiĩ gũteithia andũ. Nĩ international nayo, ndaheirwo International Women's Day, na ndaheirwo nĩ nyina Michael Jordan, the ũrĩa warĩ basketballer. Yes. Nĩwe waheire at Intercontinental nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra na kwĩheana gũtungata andũ akũrũ. Wanjikũ, andũ aingĩ tũriganagĩrwo nĩ kũrora andũ arĩa akũrũ. Very true. Tũmatiganĩirie. Ũngĩũria mũndũ haha na mwĩroreri ũrĩa ũrakwĩrorera thaa ici, no kĩrĩa rĩa mũico kũhũrĩra cũcũ wao thimũ kana gũthiĩ kũmũcerera. Na rĩu ona aciari aitũ gũtirĩ mbeca makorwo makĩenda. Aca. O gũthiĩ mũciĩ tu mũgeithie. Andũ matithiaga gĩcagi, andũ matithiaga kũrora andũ acio akũrũ ona kũu gĩcagi-inĩ, ona kũrĩa andũ maraikara taũni. Ũngĩona mũndũ mũkũrũ ũikarĩte hau, ndũngĩmũteithia. Ona makĩragia bara, wonaga makĩrora ũkona ta maramaiguĩra tha, no ngarigwo atĩrĩ, mũndũ ndeyonaga we agĩkũra. Ithuĩ tuonaga rĩu, ithuĩ tũraria ũhoro wao, tũtiraria ũhoro wao, ithuĩ tũtireyona hau. Na ngwĩciria rĩrĩa tũgũkinya handũ twambĩrie kwĩyona ithuĩ tũgĩkũra rĩ, nĩguo tũkuona ino bata wa gũtungata andũ akũrũ, tondũ ona ithuĩ no tũkenda gũgatungata twakũra. Ũrĩa ũkũ-invest ũmũthĩ na maica maku ũnini-inĩ waku rĩ, nĩ gũgatũma ũtungata wakũra. Rĩu na wa andũ arĩa akũrũ aingĩ arĩa marekereirio, arĩa njũĩ ta mũthuri wĩrĩga ho gũkua, stigma, andũ kwĩna stigma thĩinĩ wa andũ akũrũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ebehavire e mwanake kana e mũtumia, gũkorwo ena matharaũ gwĩ ciana ciake kana gũkorwo nĩ mũndũ mũru thĩinĩ wa community. Ũkona nginya mũndũ arakua agatiganio nĩ community, nginya makarega kũmũthika. So stigma ĩkuo, na ũrĩa tũgũikara ũmũthĩ nĩguo ũgũtũma tũgatungatwo rũciũ. So andũ akũrũ arĩa mekuo aingĩ nĩ marekereirio, na andũ arĩa me andũ me Nairobi. Andũ me Nakuru na aciari na andũ akũrũ marĩ na kũu macinani mokaga hĩndĩ ya Christmas, magoka na kondo makaigĩrĩra hau na tũirio, makamwĩra nĩ tuoka, magathiĩ Naivasha, kũrĩa kũngĩ magathiĩ holiday, magacoka kũu December ĩyo ĩngĩ. Ona mareka atĩrĩrĩ, moka kwanyu mũciĩ, moka gũcerera cũcũ rĩ, rĩ matiangĩũka kũu na magĩũka na indo icio, macoka othe Very true. Thimũ-inĩ. Ona cũcũ ndarona kahinda ga kũmahe tũ story, ona cũcũ ndarona kahinda ga kũmera maũndũ marĩa mareka, ona matirona kahinda ga kwaranĩria. Koguo ona nginya ũgakĩrigwo mathire kuona cũwe gwĩka atĩa. Ĩĩ, true. Kana magekaga self, magathiĩ Atĩ shows. Atĩ shows. Shows maneno. Ĩ, macoka magatũma inoro na icũcũ na hĩndĩ mathiĩ ndagĩka 5 kuonania atĩ nĩ very tight na cũcũ wao. Mũndũ mũkũrũ arenda kĩ? Mũndũ mũkũrũ arenda compassion, mũndũ mũkũrũ arenda kwarĩrio, mũndũ mũkũrũ arenda gũthikĩrĩrio, mũndũ mũkũrũ arenda gũkorwo ĩyo kwendwo. Na gũkũra ti mũrimũ. Gũkũra ti mũrimũ at all. Gũkũra nĩ process, nĩ inevitable. Gũkũra no nginya Gũtirĩ mũndũ ũtagakũra, Gũtirĩ as mũndũ long as ũtagakũra. ndũgũkua. Ĩĩ, as long as ndũgũkua. Na no korwo na nĩ ndĩraugire ũguo mũthenya ũngĩ ndĩrĩ na function ya andũ akũrũ ya International Day for Older Persons, na nĩ nderire andũ arĩa anini marĩ function-inĩ ĩyo, angĩkorwo ndĩrona to ngĩkinya ũkũrũ-inĩ wa mũndũ ũcio rĩ, na ndũngĩenda gũkũra rĩ, wĩbange wĩtware mocarĩ, wĩbange kũu. Okorwo nĩ ona ndũngĩkũra, wĩbange ũthiĩ rĩu ũkĩeherie, ũikarage kũu tondũ nĩ kũndũ ũrona kwega angĩkorwo ndũkwenda gũkũra. Mũndũ mũkũrũ arenda compassion, arenda kwendwo, arenda kuonwo kaingĩ, na ndakũbatara kwanĩka guo nja, na ndakwenda kũrutwo gwake. Mũndũ mũkũrũ akwenda kũrekwo aikare kũrĩa aikaraga, kũrĩa harĩ mũtĩ ũrĩa ona kĩhĩ gĩake gĩkĩhaica gĩkĩhamba kũu mĩtĩ, kana tũbũri twake, kana kahũa ahandire tene kamũtĩ ũguo. Mũndũ mũkũrũ arenda akwenda ũikare Tiga kũmweheria kũu atĩ ũmũrehe Nairobi. Mũramũrehe Nairobi eke atĩa? Ĩtiguo marwaraga mũno, ũkona nĩ atuĩkire depressed, ndarona mũramũhaicia ngathĩ cia nyũmba iria twakaga cia ngoroba, ũkamũtũma atinde kũu akĩhamba kĩikare tĩri-inĩ wake, agĩikara kamũtĩ-inĩ karĩa endete, akaona andũ arĩa angĩ, makonana na andũ. No ndũkariganĩrwo nĩ kũmũcerera ona aikara kũu gwake, na ũkamwĩra tũũndũ twega, na ũkamũthikĩrĩria hĩndĩ ciothe. Na andũ akũrũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, maranunga tima, gũtuĩkaga nĩ manugagia mũndũ. Andũ makinyĩte gwĩta andũ akũrũ ao mĩrigo. Niĩ mũrigo nĩ njũĩ nĩ wa ngũ kana wa waru. Rĩu mũrigo ũyũ rĩ, ndatigĩirwo. Rĩu andũ aitũ rĩ maugaga rĩu mũndũ ũyũ mũkũrũ rĩu maitũ nĩni ndatigĩirwo arĩ mũrigo, atuĩkire mũrigo. Rĩ we ũreta na mũrigo watuĩka mũrigo, na we ũrauga mũndũ mũkũrũ nĩ manungaga, onawe ũkanunga tao, so ũguo ugaga. So andũ akũrũ nĩ mendaga nĩ matige gwĩkwo matharau, nĩ matige, nĩ tũmende, nĩ twĩyende, tondũ nĩ ithuĩ tũgakinya hau. Nĩ watigire gwĩtwo Ciko Kahoi? Ĩhĩ, ĩĩ, nditigĩte, no ndĩrahoya. Ĩĩ, kũhoya no ndĩrahoya. Ta rĩu hĩndĩ International Day ya andũ akũrũ rĩ, ndathire nginya kũhoya nginya karati, hoyage nginya makanika, na hoyage andũ arĩa ũngĩ othe ithiriti, ngemera wihei nĩguo hote kũrugĩra andũ akũrũ. Ũngorage nginya ngĩhoya thoroko cia kũruga na nyama, ũngorage buchari ngĩra andũ wihei kanyama nĩguo tũngĩranĩrĩrie, nĩguo twakahota kũruga iruga rĩega. So ona mĩcere nĩ hoyaga, thiaga nĩ njuĩkaine, ndahota kũingĩra handũ ũkona mũndũ wanjĩko nĩkĩ ũrenda. Kamera, okay, ndĩna kalist haha. Thura kĩrĩa ũkwenda kũhe. Thura kĩrĩa Handũ ũkwenda ha tũteanĩre mahinda rĩ, nengera kĩrĩa ũrane. Nengera kĩrĩa ũrane. Rĩu ngagĩkuonia list, ũkanja atĩ nĩkũ ũkũgũra thoroko, ngũtũme ũkagũra kana ndũme mbeca kuo. Ũguo nĩguo njĩkaga. Rĩu nĩ thiũrũrũkaga njĩra andũ manyonaga nyire na mabuku na maratathi, ngauga ti kũgũrũka, nĩ wĩra ndĩ. Ĩĩ, mwanya. Watigire wĩra warĩ mwega mũno South Africa, eh? Ĩĩ, ndatigire wĩra South Africa. Ndarutaga wĩra, ndambire kũruta wĩra Durban, ngĩcoka ngiuma Durban ngĩthiĩ Johannesburg. Na gĩthũngũ gĩaku nĩ polished. I thank God. Nĩ polish tondũ nĩ ngũcokeria aciari akwa ngatho, even my late mother. Nĩ ndatwarirwo cukuru Teto Girls, ngĩtwarwo Taya Girls na ngĩthomithio wega. Na ndathiĩ South Africa ndathire na nĩ ndetwarire na mbere na gĩthomo. So na nĩ nyendete gĩthũngũ mũno. No kĩraiguĩka nĩ kĩega, na gĩkũyũ gĩaku bado no kĩega. Nĩ ndĩgeretie mũno kũpolishwo na gĩkũyũ. So tondũ andũ akwa akũrũ nĩ mathomithagia gĩkũyũ kĩega, na nĩ nyenda na nĩ tũinaga nao kamaru rĩu na nyĩmbo cia gĩkũyũ. Ngogoyo iria kamũgetaga ngogoyo. Ai, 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 ai. Cia ngogoyo rĩ tũigua ĩndĩ mera tũthikĩrie, no thiĩ ũngore na kwa mũndũ mũkũrũ ngĩmwĩra tũthikĩrie ngogoyo, tũgatũmĩra kamau message twĩ ngogoyo-inĩ. So nĩ ngeretie mũno kũpolishwo na gĩkũyũ. Ningĩ ndaikara nja mĩaka mĩingĩ mũno, so koguo gĩthũngũ gĩakwa nĩkĩo more prominent kũrĩ Gũkĩra gĩkũyũ. Na andũ aya akũrũ rĩ, nĩ moĩ gũcokia ngatho? Mũno. Andũ akũrũ nĩ moĩ gũcokia ngatho, na angĩkorwo ũreka from the bottom of your heart. Ndureka uria urathi guteithia mundu mukuru niguo ndui kuri mundu thiaga agatwara. Unfortunately no kuigua kanitha ni athie kuhaka mundu mukuru maguta, the next day mundu ucio mukuru ni akua, kana kuigua kanitha ni atwara kaburugo tondu ni obliged, mena obligation ya gutwara ki kaburugo kau, no ukona riu iyo ni obligation menayo. No ithuĩ ni ũngĩteithia wĩna ngoro ũiguaga watuĩrwo mata, ũkarathimwo, ũkanyitanio hakuhĩ magũkunya nĩ gũkena. Na tondũ mangĩũka function cia andũ akũrũ mangĩigua nĩ ndetana, mokaga makerehe makerĩhĩra tigiti, magoka makarĩa, makaina, ũrona ũrĩa mainaga ũkaigua nginya nĩ ũkunyirwo nĩ wendo wao. So nĩ nguga andũ akũrũ nĩ ma appreciate-aga. Families imwe nĩcio cita appreciate-aga, nĩ ũkuona rĩmwe nĩ ngũcinũrwo nĩ family, kana makanima makaja ndĩramacinũra, no nĩo marekereirie mũndũ wao. Rĩu rĩrĩa warekeria mamu wanyu kana cũcũ wanyu rĩ, niĩ ndoka ndamwakĩra nyũmba rĩ, niĩ actually niĩ ndirĩ. Nĩ wĩragwo nĩ mũgũnda ũrenda kũgaya? Ĩĩ, nĩ njĩragwo nĩ mũgũnda ndĩrenda kũgaya. Na niĩ ndirĩ jaji, njorua, ndirĩ jaji wa kuga atĩrĩrĩ, we wamũrekereria rĩ, niĩ ngũrie ciũria, ndikũragia ciũria, nĩ tha ngũiguagĩra, no ngathiĩ na mbere gũteithia mũndũ ũcio. Ndakũria ciũria, niĩ ndikwenda tũmbicane nawe, tondũ tũkũmbicana nawe mũndũ ũrĩa aumie. Kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri rĩ, ndaigua atĩ gwĩ cũcũ ũrokire gwake kũrenjwo nyũmba, kũrenjwo mũhunguruma, wenjwo rĩ, ararutwo na gũtuĩke nĩ kũrĩa athiĩte. Cũcũ tũcio no mũteithie na mĩaka 77 na ndarĩke nĩ kũrĩa rĩ. Oi, nĩtũgũthiĩ kũmwetha, nĩtũkũingĩrĩra ciũria ũcio. Ĩĩ, Mrs Maina, mwarimũ Mrs Maina nĩwe ũranjĩrire, nĩwe ũrandũmĩire ndũmĩrĩri ĩyo, akoragwo mwarimũ kũrĩa Gĩthũngũri Township. Nĩngũkũnyitithania nake nĩgetha ũrore mũndũ ũcio angĩcario kũ na angĩteithĩka atĩa, tondũ nĩhoranagia atĩ hau eherio ta hararĩ na struggle. Rĩu maratunya andũ mĩgũnda, na rĩu rĩ, handũ ũthũkũme mbeca ciaku wĩthũkũmĩre rĩ, njiguaga Kamau akiugaga ũhoro wake gwĩthũkũmĩra kwĩgũrĩra mĩgũnda yake. Rĩu Kamau nĩ investor. Aigaga kũigĩrĩra. Kũigĩrĩra. Rĩu rĩ, andũ arĩa angĩ nao rĩ, onawe wĩthũkũmĩre, tiga gweterera indo cia baba wanyu. Niĩ baba wakwa rĩ, my own father, ena indo, ena indo, na ndikuga ndarĩ na indo, na indo icio nĩ ciake, na gũtirĩ kĩndũ kĩmwe ona angĩhe. Ndĩmwĩraga rĩu ndũkĩrekere ona tũgethe tũbeca tũgũre kamũgũnda tũke twake thibitarĩ handũ ta haha ũguo. Andũ nĩ mathũkũme indo ciao, matige gũtwara aciari ao igoti-inĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ Nyeri Law Court, ũkoraga mũciari arũgamĩte kando harĩa na ciana ciĩ kando harĩa cikĩarĩrĩria mũgũnda wa ũrĩa na ũrĩa nĩwe wathũkũmire. So ũkona nginya nĩ mararũa. No harĩ ũndũ ũngĩ ngũkwĩra, no nĩ igoti rĩa Nyeri nini ndekĩrithirie list, andũ akũrũ matwaragwo kũu nĩ ciana, ũkona mũndũ mũkũrũ akuĩtwo na mattress, ndangĩhota kwambata rĩngĩ ndutwo thibitarĩ athiĩ aga sign succession. Andũ nĩ matige gũtunya aciari ao indo. Reke mũciari akwĩgaĩre. Reke akwĩgaĩre, na to nginya ruta wĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga ũigue kwenda gũkĩra o rũcinĩ o rũcinĩ o rũcinĩ? Nĩ gũtungata. Nĩ harĩ kĩndũ njitaga atĩrĩrĩ, humanity with humility for to give dignity. Niĩ njũĩ indo cia thĩ gũtirĩ kũndũ ikandwara. Niĩ njũĩ thaa ici, na nĩ njũĩ andũ aingĩ matiĩtĩkanagia naniĩ, niĩ ndĩ matu-inĩ, njikaraga matu-inĩ, tondũ matu-inĩ nĩ gũikara na mũndũ ũrĩa wothe. Ta rĩu ũguo njikarĩte nawe, ngakenanĩra nawe, niĩ I live in heaven. Rĩu ti ũrĩa mũndũ auga atĩ igũrũ kwa Jesu, ĩhĩ, nĩ gũkũ nĩ igũrũ ndĩ, nĩ gũkĩra gũikara na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ngenda mũndũ ũrĩa ũngĩ na ni ũrĩa ndĩyendete, na ngamũhe with humility, nĩguo ngaheana dignity kũrĩ mũndũ, tondũ I deserve dignity. Nĩ ngũhete andũ kanya magerie kũririkana andũ ao arĩa akũrũ. Ta rĩu nĩ njũĩ nĩ maratũrera, acũcũ aitũ nĩ meroragĩra mũno Inoro rũcinĩ, na atata aitũ arĩa akũrũ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Thang'a wa Dandora araiga nĩ araririkana tata wao wa Iego, Ngai amũige mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ nĩwe cũcũ wao ũrĩa angiuga cũcũ wao endete mũno. Haya, mũndũ ũgwĩtwo nĩ andũ aingĩ akũrũ marakua nĩ kũrekererio kũhũta mũno na tũmĩrimũ tũingĩ tũnini tũngĩgirĩrĩka. Njĩtagwo Gĩthĩnji kuma Mũrũgũrũ. Nĩguo? Very true. Kamũrimũ gatangĩũraga cũcũ gakamũraga. Gakamũraga. Mamũrekereria. Ũkona nĩ agĩire pneumonia, ũkona ndakwagĩrĩirwo gũkorwo nĩ agĩire na heho, nyũmba nĩ ĩgĩire na heho, na matiramũtwara thibitarĩ, acoke agĩe pneumonia, na kau pneumonia kau gatiagĩrĩirwo gũkorwo gakĩmũraga, agĩrĩirwo gũkorwo akĩrorwo, kũgĩa na check-ups. Na thirikari nĩ ĩrageria mũno nginya ũhoro wa gũtũhe NHIF. I must admit, niĩ nĩ ndĩra appreciate kĩrĩa thirikari gũtũhe, kũhe andũ akũrũ NHIF, ona mbeca ici cirongereirwo cia andũ akũrũ. No andũ mamenye mũndũ mũkũrũ ti wa thirikari. Okorwo wa thirikari thaa ici rĩ, niĩ ngire na gathĩna. Andũ akũrũ nĩ aitũ, na magĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩmatungata ithuĩ. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩthiĩ yoe mũndũ mũkũrũ nyũmba ĩmũtware thibitarĩ, tondũ nĩ mara akũmenya atĩa, thirikari ĩkũmenya atĩa? So andũ family nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtungata andũ akũrũ. Nĩ mararekererio na kũhũta, ũkona mũndũ mũkũrũ ena irio, no athiĩ no wamũtigĩra kĩburugo kĩa irio hau na ndũnamũrugĩra, na ndakũhota kwĩrugĩra, ũgakora nginya nĩ marahĩa, tondũ mũndũ mũkũrũ nĩ acũngĩire riko. Ukona mundu na makagĩa polio, ukona mundu ni aheire nguo ni nyitire mwaki tondu matira gutire andu matiracugurika na neighbors. Andu neighbors matiracũthĩrĩria andũ akũrũ. Nĩ tuikare tũgĩcũthanagĩria nyũmba 10 initiative twayokora nĩ ya gũcũthanĩrĩria na wendo kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa araikara. He mũndũ ũranjĩra etagwo Martha kuma Thĩka, toria madam ũcio kana no ahe wĩra wa gũtungata akũrũ ta kũmathambia tondũ ndĩna kĩheo na ndirĩ mũthomu, ndĩna mĩaka 38. Martha. Elderly Care Foundation mwĩkaga atĩa? Okay, nĩ tũthiaga mĩciĩ-inĩ kwa andũ akũrũ, tũgathiĩ nĩ tũthambagia andũ akũrũ amwe arĩa metĩkĩra, ti othe metĩkagĩra. Nĩ tũmahatagĩra nyũmba, aingĩ nĩ metĩkagĩra. Nĩ tũthiaga tukamethera nginya ngũ na tũkamethera irio na tukamakĩra tukamarugĩra. Kũrĩ matonaga na nĩ aingĩ ndĩ nao arĩa atumumu, nĩ tũmaceragia na tukamethera andũ thĩinĩ wa community ĩyo arĩ ũrĩa ũkũmatungata, ti ithuĩ tũgetha na kũu nja. Rĩu koguo rĩ, ngwĩra Martha atĩrĩrĩ, Martha o kũu arĩ rĩ, na korwo na kĩheo kĩu rĩ, gũti hinya kwambĩrĩria o hau arĩ gwĩka kaũndũ kũrĩ mũndũ ũmwe o wĩ mũkũrũ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Ann kuma Kĩrĩnyaga, toria Tera wa Njikũ no nyende twaranĩrie nake tũteithanie wĩra wa andũ wa kũrora andũ acio akũrũ. Okay, niĩ no nyende gũteithia na andũ aingĩ mũno, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hau ũrĩ rĩ, first okorwo wĩ Mũiga rĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩtũkũnyitana kana Nyĩrĩ taũni kana kũrĩa kũngĩ, no okorwo wĩ ta Kĩrĩnyaga rĩ, ndũĩ he kĩndũ gĩtagwo resources. Ithuĩ tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha andũ, tũtirĩ na kũndũ gwa kũiga andũ kũrĩa marĩkomaga magoka nĩguo tũgathiĩ kũruta wĩra nao. Rĩu ithuĩ tũkĩraga without resources kana with the resources, kana ngathi ngera mũndũ he ngari ũmũthĩ yaku ĩ njũrũre kũrĩ andũ akũrũ, kana he tigiti njũrũre kũrĩ andũ akũrũ, na andũ nĩ maheaga ngari taũni. Rĩu kũrĩa ndathiĩ ndaheo ngero ũmũthĩ kecathi na ngathi ngathiũrũka ngĩthiĩ gũteithia andũ akũrũ. Tũtirĩ na resources, tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha andũ. Rĩu koguo ndikwenda kwĩrĩra andũ atĩ nĩ ngwandĩka mũndũ, nĩ ngũhe mũndũ wĩra, tondũ ũteithio ũcio tũtirĩ wa resources Ti wa no andũ kũrĩhia. Wa kũrĩhia wa ĩĩ tũtirĩ. Haya, tamaka mũndũ ũranjĩra nĩ aronekire aikĩtio irima o kũu kwao, ngũcia nĩ cũcũ ũcio, nĩ ngũtuĩria ũhoro ũcio. Haya, geithia ũyũ araiga geithirio baba David Kariũki, nĩ aramũririkana nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutire na gũteithĩrĩria ciana cia ndigwa iria ci Nyandarua, na ena mĩaka 101, nawe aranjĩra etagwo Kariũki kuma Mombatha. Okay, that's good. No nĩ ngwĩrĩte andũ maririkane. Ũcio nĩ wĩra mwega mũno wa kũrora akũrũ aitũ, na nĩkĩo nĩ aroneka Ngai nĩ amũhumbĩte riri, araikara tarĩ minji minji. Ũyũ nĩ John kuma Gĩkũyũ. Thank you, John. Tukĩrĩkia, tondũ ithuĩ mathaa maitũ no manini, ti maingĩ ũguo mũno, kĩrĩa ũkĩrora rĩ, society rĩ na andũ aya akũrũ tũngĩiguana atĩa nao? Wa mbere ũrĩa njugire nĩ kwamba gwĩtĩkĩra nĩ ũgakũra. Wetĩkĩra nĩ ũgakũra rĩ, ũmenye atĩ rĩu ĩyo nĩ hau nĩ handũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩĩkĩra tondũ nĩ ũkekũra. Ĩĩ, gũkũra. Ĩĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ndamenyaga. Agĩkũra. Rĩu nĩguo ndĩrera andũ nĩ ũkũmenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra o kĩroko wokĩra kamũthenya kangĩ nĩ goka o kĩroko wokĩra. Na ikara karĩa rũhĩ. Ĩĩ, no gaikara ũkĩroraga kana hena kanyamũ ka waici. So rĩu ngwĩciria wa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra nĩ ũgakũra nĩguo ũhote kũ-integrate na andũ acio. Ona ndagĩtarĩ rĩ, ambaga kũ understand patient wega nĩguo amenye ũrĩa akũthondeka mũrimũ ũcio. Koguo wagĩrĩire nĩ kũ understand handũ hau rĩ nĩ ũgathiĩ ho, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na kwamba na wa mbere kuga ona niĩ rĩ, no nyende kwendwo ũguo ndĩ mũnini ũguo ndĩ wa njikũ, no nyende ndacemania na Kamau kana Njoroge ngamũhug. Wendo. Wendo. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa important ta wendo, compassion with nĩ kũheana humility to humanity, ũmũndũ, utu. Utu nĩguo ndĩrera andũ, ũcio nĩguo tũretwagĩre Ũmũndũ. ũmũndũ. Haya, njĩtagwo Wangarĩ wa Mwanĩki kuma Mahigo Thaya, nĩ ndamũgeithia mũno. Ndereti yanyu nĩ njega mũno mwĩna Cikũ, Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩ ndĩracokeria mai mitũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩyũmĩrĩria mũno eta single mother thutha wa gũtigwo nĩ dad. Ngai amũtũrie mĩaka mĩingĩ mũno ona thutha wa ndwari ĩrĩa aragerera, Ngai nĩ ekũmũhonia. Rĩu nakĩnjĩra mamu wanyu etagwo atĩa na gũtuĩka we wanjĩra etagwo Wangarĩ wa Mwanĩki kuma kũrĩa Mahigo Thaya. Njoroge he mũtumia ũraikĩtie irima rĩa maĩ, tatuĩria kana nĩwe, ngwĩciria no korwo nĩwe ũcio hihi. Ta imagine mũndũ akĩoya mũtumia mũkũrũ agathiĩ agaikia irima rĩa maĩ. Nĩ ũndũ wa tĩri. Ũngĩciria nĩ ũndũ wa nĩ kana nĩ indo nĩ tĩri. Na reke ngurie njũragie andũ atĩrĩrĩ, tĩri rĩ, in fact the only benefit ĩrĩa ũkaheo wathiĩ okorwo ti ndũrĩ wa gũcinwo, okorwo ũrĩ wa gũthikwo, no okorwo nĩ gũcinwo nĩ tũmaguta nĩ kuongerera tũmaguta. Na kuo gũthikwo rĩ, mũndũ kĩrĩa muongagĩrĩra rĩ, muongagĩrĩra mũndũ ekagĩrwo irima akahumbĩrwo. Karori kanini gagoka ga tĩri wa igũrũ, ĩyo noyo mbeca ici iria mũndũ aheagwo tĩri. Nĩ mũrarũĩra tĩri na mũndũ athikwo nona harĩ karori goka na gatĩri gature nĩ ũndũ wa kũigira mahũa. Rĩu ĩyo noyo benefit ĩrĩa mũndũ acokaga kũheo ya mũthia. Na harĩ tũrarũĩra tĩri, tũrarũĩra tĩri, tĩri nĩkĩ? Nĩ nderwo andũ nĩ manjĩra cũcũ ũcio nĩ araikirio irima. Na kũrĩ atumia nginya maranyitwo kĩa hinya, atumia acio akũrũ. Ĩĩ, na nĩ njũĩ aingĩ manyitĩtwo. Nĩ ndutaga wĩra na local administration na the county commissioner na macibũ mothe. Nĩ tũmenyaga andũ acio na nĩ tũgeragia kũ interview, nĩ tũĩ nĩ manyitagwo, na rĩmwe rĩ andũ aya akũrũ makaremwo nĩ kuga no na kana matwĩra no rĩ matihotaga gũthiĩ igoti-inĩ. So hena gathĩna kamwe karemwo nĩ gũthiĩ kumbũra ona nĩ thoni. Rĩu maũndũ macio meho. Niĩ nĩ njũĩ ũmwe wanyitirwo kĩa hinya na ũhoro ũcio nathiaga na mĩtĩ ĩrĩ, na ndĩrakwĩra it was very difficult for me and for the society. No mũndũ ũrĩa ũkĩmũnyitire kĩa hinya ngwĩciria nĩ ahũrirwo nĩ anake na agĩikio hatha-inĩ na akĩmunywo guoko, anga nĩ akuire. Nĩ wega nĩ akuire. Haya, na no kwĩna success story. Ti ndĩrĩ cũcũ ũngĩ ngathĩti-inĩ aroire PhD na mĩaka 80. Imagine. Kwĩna success story. Yes, they are there. Ĩ, kwĩna cio na kwĩna na ona ithuĩ nĩ kũrĩ success stories tũkoragwo nacio. Ũkona mũndũ mũkũrũ nĩ etĩkĩra gũcenjia na gũikara na family yake, kũrĩa kũrarĩ na stigma magacenjia na magaikara wega mũno. So na ũcio wa mĩaka 80, that is amazing. Na PhD at 80, so that is amazing. Mũndũ mũkũrũ wagĩrĩire gũtaranio kuma mĩaka igana? Okay, the thirikari yugĩte kuma 65, no the constitution. No rĩu ũkĩrora ũrĩa the cash transfer, older persons cash transfer ĩraheana jamii, inua jamii nĩ 70 and above. Ona ithuĩ tũroraga 70 and above. No rĩu nĩ ũrakora mũndũ ena thĩna na ena 60 years, no aroneka ena mĩaka igana. Koguo hena gathĩna ka poverty na ĩyo stigma na harĩ ũndũ ũngĩ nguga na ihenya. Harĩ kĩndũ gĩtagwo motorbike accidents, nĩ ciratũtigĩra ithuĩ andũ akũrũ orphans aingĩ mũno, tondũ anake marathiĩ na magakuo na nduthi, mũndũ akagũthwo agakua, ũgakora mũndũ mũkũrũ ũcio ti HIV ũrĩa kwĩragwo, rĩu nĩ motorbike accidents nĩcio cingĩhĩte kũrĩ HIV. Ciaku ndikwaria rĩngĩ Kamau. Njoroge. Ũria Cikũ kaũndũ. Wanjikũ ũhoro? Mwega mũno. Ĩno nĩ ũraheirwo? Nĩ ndĩraheirwo. Ĩno ũraheirwo kũrĩ ũtoci. Nĩ tũraheirwo. Switzerland. The Global Aging Network. Sharm el Sheikh. Kũ nĩ kwendaga gũthiĩ gũcera. Special commendation for aging services presented to Purity Elderly Care Foundation. Rĩu watigia ya kuma Kenya. Ndatigia kuma ya bũrũri. Ya bũrũri. I hope we get that. Ya bũrũri. Ya bũrũri. Nĩgũka. Ngai nĩ mũnene. Amen. Nĩ marakuona rĩ, nĩ maraigua maũndũ marĩa ũreka rĩ, ndũĩ mũndũ ona akenjagĩrĩria kwao. Twanjie na Jerusalem. Baba wakũhe kamwe ka Golden Heart kana Burning Spear. Kana kĩrĩa makũhe kamwe tu. State House commendation. Wawa. Thengiũ mũno, nĩ twakena mũno Cikũ. Tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio wa gũtungatĩra andũ acio akũrũ. Ndĩrona ndũmĩrĩri andũ aingĩ matũmĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia kũririkana acũcũ wao. Ta tongeraiga cũcũ witũ eho, nĩ njokagĩria mami witũ ngatho nĩ tondũ wa kũmũrora. Augaga atĩ nĩ kana gake, ithuĩ nĩ number 2. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Zipi kuma Kĩnjabi. Ũkona mũndũ nĩ araririkana ũhoro ũcio. Haya, njĩtagwo Mũthoni kuma Gĩthũngũri. Cũcũ ũrĩa tũtigĩirwo etagwo Monica Wairimu Mareri, na ndamwendera mahinda mega. Mũndũ akaririkana cũcũ na nĩ kĩndũ kĩega mũno. Ona cũcũ nĩ akenaga akĩona tũcũkũrũ tũgĩthaka na twĩna gũtwarĩrwo agaikara na tũi. Makenaga mũno. No rĩu nĩ tũrariganĩrwo, rĩu nĩ ũndũ wa ũguo ũgwĩkaga thimũ rĩ. Kamau mathiĩ kuona cũcũ wao. Na ũthiĩ kuona cũcũ rĩ. Na kĩrĩa na ti gũthiĩ kũmona moko matheri. Mũciari ũmumĩrĩre ũguo ũrũgamĩte ta itimũ. Na harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga, kĩndũ gĩtagwo kĩbiriti. Ndũkanathiĩ kwa mũndũ mũkũrũ ũtarĩ na kĩbiriti angĩkorwo nĩ akagia mwaki na ngũ. Kĩbiriti, kabiriti kau muonaga nĩ kĩndũ very very important. Nĩ luxury kũrĩ mũndũ. Kamau reke twĩke Cikũ favour ĩmwe. Hoya ũteithio. Hoya ũteithio. Nĩkĩ ũkwenda gũteithio nakĩo? Nĩ ngwenda gũteithio na irio. Irio cihana atĩa? Mĩtu, nĩ ngwenda macani, cukari, mĩcere, nĩ tũkwenda ũteithio ũcio, nĩ tũkwenda gũteithio na transport. Cingĩgũkinyĩra atĩa? Cingĩgũkinyĩra atĩa? Rĩu rĩ, mũndũ ona mũndũ ũkĩngĩoya nginya gũtũhe gakari rĩ, tũtingĩthũra nginya ngari, nĩguo tũhote kũruta wĩra ũyũ. Tũthiaga na magũrũ ta mahiũ, na ndanagwo na motorbike. Ĩno nĩ motorbike accident ĩno kĩrĩa mangoragwo nakĩo haha, ndahithwo hau nĩ ka make up. Rĩu twanagwo na motorbike, mũirĩtu mũtumia ndutaga wĩra nake kwĩ hĩndĩ akuirwo nĩ nduthi, agũirio hau ngĩonaga na akĩgonyoka guoko. So nĩ tũkwenda ũteithio o wothe mũndũ ũngĩenda gũtũteithia. Ũrĩa ũngĩtũkinyĩra, no ndiũĩ kana no tũmahe namba cia thimũ, no ndigũcihe wega. Tũheane ĩmwe. Nĩ tũrĩ namba ya thimũ 0721 071 355 355 485. 485. Cokera rĩngĩ nĩgetha mũndũ ũtanamĩigua anyite. 0721 355 485. Thank you mũno Shiko, na Ngai wa muoyo arakũrathima nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega mũraruta. Thank you very Haya, much. ũcio tuma nake etagwo Shiko wa andũ akũrũ, na nĩwe uma mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, kana tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra kĩheo gĩkĩ araheirwo gĩa kĩmabũrũri thutha wa gũgĩkorwo akĩruta wĩra mwega ũcio wa gũtungatĩra andũ arĩa akũrũ. We ririkana cũcũ wanyu, ũririkane mũndũ ũcio mũriganĩtie mũkũrũ, muonage thiĩ ũkamũcerera na mũkarĩanga story, tigathiĩ hau na thimũ ũkĩhũraga selfie, mwai mũikara thĩ mũkaria na mũkaria story. Nĩguo, na ndũgathiĩ ũrũgamĩte. Ta itimũ. Ĩĩ, matwarĩre kanyamũ andũ akũrũ. Eh, Kamau, na nĩ ugire kiumia gĩtigathire. Sawa sawa. Gĩtingĩthira. Eh, Thank you.